Mumera uyu uria uikaine ta mathenge watuikite kihumo gia thina kuri aikari ya kaunti ya Baringo. Gutherema kwaguo na ihenya gukongerera kieha, kuona wongerereku waguo wongagirira hathara wona mburi ciao ciaria mumera uyu. Igeria ria kuhurana na thina uyu rikoretwo ari guthomithia aikari uria mangirigiriria gutherema kwa mumera uyu kuma kuri thirikari o hamwe na ikundi itari cia githirikari. Aria magereire githomo giki ni magunikite na makamenya njira ingi iria mangihuthira na mumera uyu. Tulikuwa naona tu negative mingi kwa prosovis, lakini kwa saisi naona hasara ni kidogo kuliko muhimu. Ni mahotete gutukania mumera uyu na mahuti mangi na makaguna mahiu mao riria maga mahuti ma kuigana hindi ya riua inene. Instead of the livestock consuming the pods alone, if there's grass, at least they mix after eating the pods, they also chew some grass in some kind. That will reduce the effects of teeth decay. Mumera uyu ni ukoragwo na mahuthiro matiganite ta kuhuthirwo tangu na cio mbegu ciaguo ni ihuthikaga guthondeka irio cia mahiu. Huko milimani imekuwa mbali, huko milimani indigenous trees inaisha, lakini mahali mathenge iko nyuki wanapenda hapo kwa sababu ni shade and then iko na maua. Ni kwari na mufango wa kwambiriria uthondeki wa thitima ukihuthira mumera uyu, ona gutwika mufango ucio nduri wa kinyanira. Kaunti igeire ikoretwo na thina wa mumera uyu wa mathenge ni Tana River, Turukana na Taita Taveta. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.